Karibu sana. Nyambe nguhe mwiki uyu ukimageithie kidogo na witamburukie uria wikaga nigetha tugithie na mbere. Hamari twajitagwo Njogu Surveyor. Wila wakwa ni kugaya migunda na in between ni in the process ya kugaya migunda ni tuonaga mathina maingi muno. Na the reason mundu athiaga cukuru ni ku ensure that mathina maria ucemanagia namo hari kuruta wira waku ukona ungihota kumasolvatia. Na thaici in that process ni twambĩrĩirie kindu gitagwo Land Surveying Civic Education class. Kiu ni kirathi kia andu aria mokaga wabici-ini witu ugathi mundu arakwira that ni agurire mugunda alafu ni arerwo ongerere mbeca alafu agakwira ni agurire mugunda aikarite miaka 3 ndari aheo title deed. Tukona mathina macio matuika maingi muno tukona ucio ti wira witu na tukona no nginya tucokie back to the community ile ya tuthomithirie na ni ho twikaga ki land surveying civic education class. Huo basically ici twe kirathi twe karamu na twe karatathi. Oya karamu na karatathi kana ndiko ici turakiandika ginya thimu-ini. How many years now koretwo ugi practice maundu ma metagwo thorofea ma survey ground? Yes. Ni ngoretwo ngi practice miaka 7. 7 years. 7 years for the last 7 years. Yes. Right. Na ni wega muno na ni waiga ni wega at least ku give back tondu na mathina ma migure na ni guko gwika kana ni bururi handu ni gicigo giki gitu turaria rugeno kana ni bururi handu aruma. Mathina ma migunda mari handu hothe. Yes. Na the main problem ya migunda ni andu kwaga ku understand kwaga gutiri mundu ari athie gutiri kirathi handu ti kanitha-ini ti cukuru gutiri handu mundu ari athomithio oro akugura mugunda na mundu wothe kwanza especially family nini rira cirakura mundu wothe ni atanyaga rimwe rigikwago kiri kioneki kia mundu wothe that ni ngagura kamugunda njige family yakwa wega njake ngure gakari no gutiri mundu ari athomithania uria mugunda uguragwo uria mugunda wendagio uria uguragwo no uria wendagio tondu nginya landowners ni maraumia muno ugathi tukamatikoragwo makimenya kindu kuri investment tagwo land banking matiramenya kuri biashara mareka riria wina kamugunda gaku wendetie miaka 20 ni biashara ureka no ugathi tuka rimwe aga ngiri 3 cia guthie thibitari nirio arendia koguo in that all those things apart from gutuika surveyor ni donire joy an initiative ya guthomithia andu nigetha mako makimenya make best of their resources. Koguo basically he mundu wetwo surveyor na land survey ni undu wa bata muno thiini wa mundu wothe kana wina mugunda uragura kana wina mugunda urendia. It's very important to surveyor. Yes. Ni gutigira ati ni weka mitaratara iria yagirire. Right. Na hii twambe twanjiririe ni maundu mariku urona kana ni pitfall mathina maria mekuo hakinya ni kugoya migunda kana kugura migunda. Yes. Mathina maria maingi muno ma kugaya migunda ni andu matikoragwo makimenya ati wona beacon uririo wathi mugunda wakora beacon tikumanisha ucio mugunda ni mugaye kuri gwikira beacon na kugaya mugunda. Gwikira beacon ti kugaya. Gwikira beacon ti kugaya mugunda. Kugaya mugunda ugayagwo maratathi-ini. Ungikorwo ndina mugunda wa eka 10 na ni njikirite beacon icio ni illegal beacons, illegal demarcation. No nginya ungikorwo title deed irauga eka 10 na ground urona kwina plot cia 50 by 100 ucio mugunda ti mugaye. Na thaici public niho maguraga migunda ucio guo later magoka ugakona mathina muno. Arora tucoke mugunda ni wa eka 10 no kwina plot cia 50 by 100 waiga uguo ni illegal. Ucio ni illegal mugunda ti mugaye. Ni beacon cikiritwo na ni tumahiga na gutiri mundu ala own. Gutiri mundu ala own. Wona beacon no nginya igiono ni surveyor na beacon certificate. Ni kuri beacon certificate riria wekirirwo beacon iyo na riu gutwika ni wa mugunda ni waku ni kunengerwo title yauma kuri yarutwo kuri area 10 yoka wanengerwo gakuga 50 by 100 process riria twina eka 10 surveyor afataire guka mugunda o a confirm that title deed yakwiragwa eka 10 a confirm that mihaka gutiri mundu gutiri mundu aikirite mihaka-ini yaku a confirm that title deed eka 10 ground ni eka 10 na map ni eka 10 a confirm uguo afataire gucoka computer-ini yake aganie mugunda
agania mugunda ndari arekira beacon Yes. athie kuri kindu twitaga board board niyo itagwo land control board Aha. land control board niho akuria rutha rwa kugaya mugunda uri Aha. thaici akioya mugunda ucio land control board ni ma ensure ni gukoragwo na zoning kuri kundu ta thaici Kiambu Yes. Kiambu ndungitikirio ugaye mugunda wa 50 less than 50 by 100 ni iraumirire January iyo memo iraumirire January 31st 2025 Okay. koguo thaici land control board ni makwensure andu aria makoragwo na mathina ma mugunda ati ndatinirio mugunda ndiri na barabara kana ugatinirio mugunda wina kamita kamwe land control board ni makwensure mugunda ni waku 10 eka 10 surveyor no gucoracora agetikirio kuheo rutha nigetha ki tukaensure zone ni ciafuatwo mawatho mothe ni mafuatwo akaheo consent yake ya subdivision ya guthie rugo subdivide na mbere ya aheto consent ya subdivision no ginya physical planning department ya county confirm that mugunda ucio ni watinio kuringana na mawatho wao tondu kuri county ni renda kuhitukiria ina project ya sewer line na we ni uratinia mugunda waku no ginya mugiaria nao na acio meyaragio na physical planning department kuma hau surveyor aheo consent ya kugai niho thiaga agekira beacon. Okay. Thaici mwananchi amekaga mistake ugathia ati ni site visit ukonio ati ici nicio beacon wonio beacon mugunda hindi urathoma ki eka 10 na hindi ongithio no ngithie ku report kuri borithi kana anybody gutire ki mwene akuga ki ni mugunda akwa ndigaite ndiramenya no wikite beacon koguo ni hau niho tigagwo ki utigagwo nja utigagwo matawa-ini tondu nduramenya ki mugunda ki na nikio in the process ya kugura mugunda ni ukuma fatara surveyor yaku akwira kana beacon icio ni ciikiritwo na nikio turakona mathina ati kwanza andu alipa mdogo mdogo kahora waberia kugura mugunda ukerwo ni 50 by 100 no title ikauma ile 40 by 80 ukarigwo niki giekiri niki kiahanikire mugunda wakwa beacon ciathamire ri right nwanyita tondu icio beacon cia mbere ciambire gwikirwo ni mufundi ucio ti surveyor no mathi land control board nirio ki surveyor okire na tondu ni kuri na mitaratara iria ugire ya planning na ki giothe tokorwo haria waku wari 50 by 100 niho hagerete sewer line ni ukoraga mugunda atiri kuri kindu twitaga riparian land riparian land riria mugunda mundu enderio eka 10 kuri iria mita ufataire gutiga kuma rui akohena rui na kuri migunda ingi ikoragwo no ginya nigetha mugunda ucio gae thirikari ikwiraga no ginya ungitiga barabara iyo itagwo easement wanyita easement koguo ungi mugunda gaitwo ni tumitaga quack ucio ti surveyor angigaya we akuona mugunda akinye plot ruo-ini na akinye ki barabara akinya barabara niho mukugura mwagura migunda riria surveyor thaici tugiuka kuruta title nie ngamwira ki haha ni ruwi na barabara ino ina easement ihetwo toko Kenya Power kana Kenya Traco 30 meters koguo kuma hari uguo tuthonge 30 meters nigetha mugunda akwambiria hoguo wari mugunda aku initially wanyita mbere yo subdivided oguo ko ginya arona ni bara wari mwa mwene koguo ngekunyita wega migunda ino irendio ukonio beacon na kiyothe wagirirwo ni kugura make sure already mugunda ucio ni subdivided ti ate ni beacon theri iho na the only way ungimenya ni guthie na surveyor waku tondu we taru ni ndingimenya ona ingithie nyone beacon tondu na ingi nio matathindikirwo ino ni title he maundu ni itangimenya right iyo ni part ya due diligence na hii ni maundu mariku mangitugwo ni kurumirira turagaya kana kwendia mugunda okay kugaya riria mundu hari kugura kana kugaya mugunda mundu ni afataire kumenya ni process iriku irekwo right koguo no menye ni twendete aya broker itu tondu nio matuthomithagia na nio our fathers no kuri amwe mareka wira mwega na kuri angi mareka wira ki wira muru wero ready title wero mugunda wina mother title tigana mugunda ucio tondu duramenya mother title broker ndaritikira mwana mundu rekaga biashara ndangitikira gukwira kuri arutaga indo nwanyita true koguo thaici riria mugunda urenderio mugunda no rero wina mother title udore weka search ugathie ugeka search wa 10 acres uga confirm mugunda no kuguraga 50 by 100 kirio reka ni riri
ndarageria raithi muno wathie supermarket wakora mutu umwe wa ngano wambiria kurora mitu yothe expiry date yao niki no kuguraga mutu umwe koguo wathie akogura mutu umwe uragara expiry date yake ya mutu umwe koguo land search ugika land search ukigura mugunda no nginya wike land search na land search na marito manini ni uroria Ministry of Lands atiri karatathi gaka muinako na karatathi gaka what is the status quo kena caution kena restriction ni koete kaloni hadu kena shira hadu igotini Ministry of Lands ni maguke the land registrar ni agugushokeria niyo nietagwo land search koguo land search umenye weka uragura 50 by 100 na weka land search ya eka 2 kana eka 10 hau guti kindu weka tondu ki ureka ugithie kolwa ati mitu yo the supermarket expiry date no uragura mutu umwe koguo mugundo ucio ndwikite kindu kiretwo ki land subdivision okay koguo dugaitwo no ground when urona ki ni urona beacons ni uraciona na beacon ni mathafu manini kamushuma na thimiti mufudi ni akoya eki uguo na ni tureshimaga fudi aitu but iyo concept ya mugunda kugaya surveyor ni akubatara ni waguo ni gukorwa kigaya nikio onaga githie miaka 3 ki sukuru haya now let me ask you taru ni tuge ni data Agnes ni doka kuri we ni uranyenderia 50 by 100 no mugunda uria haranyenderia ri urakunya kuma eka ciaku 2 right no ni ndathie to no ane mother title ni ndeka search tondu already ndugiaturangite ati ni uruteire hau so jagirirwo ni gwika atia nigetha ndigirire ati this process is our tondu ndagika search ri guona eka 2 iria cia ground yes iyo ugiko no wacemania na mwene yes na mwene na eka 2 na wenda agutinirie kanuthu wika as long as ni uramenyana na mwene no surveyor gwita ni raithi muno problem ni kwaga ki kumenyana na mwene na kaundu kahuthu tondu mundu wothe ekaga biashara the reason mundu ekaga biashara ni aramenya haria aguraga kindu na haria endagia otherwise kono wile muguri umwire haria oguraga ndagubatara mwana biashara koguo ungikora mundu ena eka 2 as long as ni uramenya mwene umenye mwene kuri hindi agathie land control board ero wike wakora mwene na eka 2 weka land search wa confirm mugunda ake ni mwega ita surveyor ni akuhota kugaya na thaicia kigaya hau niho public matakogo makimenya waiguo okirwo ati ready title gutire mundu angihota gukuruta ready title tondu wakora mundu ena eka 2 mwene na kwenderia half an acre na akwira niwe ku process maundu mothe umenye okuruta title 3 title 3 atia jogu surveyor ena eka 2 niwe mwene mugunda true we uragura ki half an acre koguo title deed cia mbere ukuruta half an acre ikiuga mwene mugunda yes na ino 1.5 an acre ikiuga mwene mugunda iria gutigwo nayo mwene mugunda 1.5 an acre yes they should go na half an acre watigwo nayo niho they should gwika land transfer land transfer no ginya wambe uthie urihe valuation report Anita a value no ginya urihe value arute valuation report valuation report ni aliri to komwe ni akwendeirie 200,000 mugunda na mugunda value yake ni milioni 2 koguo valuation report itaithagia Kenya Revenue Authority KRA mamenye stamp duty iria make ukuriha koguo stamp duty ndurihaga uria bei iria wagura uguraga ki value yake value ya mugunda thaici stamp duty iria 2% gicagini no akone handu ta CBD urihaga 4%. Okay. Wale have value ya mugunda how they should after wale have value ya mugunda niho they win a valuation report no wale has stamp duty either 2 ama 4% nikurategemea kuma huo niho they should kuri surveyor waku kana kuri wakili onake ni akaga transfer ahote ki o transfer nikio tuga public ni mafrede kumenya weru ati kwina ready title matienda umenye process yake mugunda ndwikitwo subdivision tondu no ngihota kugurutira title 3 ndona ni title 3 shiraruta ni 3 yes I have done the process I know yes no ngigurutira title icio 3 na akurihirie bei nikio hindi yothe turakona problem mugunda nwenderio 700,000 ucoke ukeroru wongerere mbeca ingi ongera ingi ngiri ki 120 nigetha ki urutirwo title
no maundu ma mothe ndurerwo Yeah. wow tugathie na mbere kwaniria na mundu gwitwo Njogu turari horo wa kindu gigwitwo mutaratara wa waturi wa migunda tondu every single day ni gwithomithia twithomithagia ti process huthu na toguo akiuga masurveyor ni mathomaga gwa kahinda 6 years is not a short time koguo kwina processes nyingi muno tariu ni kwina subdivision na ni kwina transfer na ni agututariria kahora utigani wa icio cieri na muno makiria gwika due diligence yaku na riria weka search no igwa kwirwo ground ihana kwi uria maratathi mahana na kwi uria kuria kana ni iratwara na maundu mau mothe na wale thini wa *317# na ni no gukorwo gikunengeria mweke wa gukorwo kihotanira na ni thutha wa gwikira gatagati ga ciringi cia 70 na ciringi 1000 no cokio cagure between box number 1 to box number 6 gathanduku karia gothe ugukorwo ugithura gakorwo na mweke wa gukorwo ukihotania tondu kena bia every box has some money na no gukorwo muhotani witu wa gatatu kana muhotani witu wa kana tugithie na mbere wina kiurio giothe namba itu ya WhatsApp mundu gwitwo Simon ajikira hau thank you very much 0791084724 na kuria mwena wa Facebook na kuona ukorwo gitwandikira kiuria giaku kira savia kohota gucokia ni tugukorwo tugikioya tondu ni njui ni gukoragwo na ciuria nyingi muno makiria ciegie waturi wa migunda na ni twatariria fata wa gukorwo wina savia nigetha maundu ma ahote kurora tondu guthie gukora beacon ngorogere tukuga mugunda ucio ni subdividedwo na uguo niguo wagiriire koguo surveyor ni wa fata muno makiria na ni ekugweta ni agweta ni mutagigia wira na wakiri na ni tuguka hau no riu ri ni uragweta ciugo igiri tofauti ni uragweta subdivision no kagweta transfer hihi ni undu wa mwirori uraigwa tondu ndikuga ni automatic mundu tutaririe subdivision ni kuga atia na transfer ni kuga atia Okay. Guga tugutumira example ya mwene mugunda. Yes. Land subdivision. Mwene mugunda ena eka igiri. Na inyuĩ mwagura 50/100. Eka imwe irutaga 50/100 mugwanja kana inyanya. Kutegemea ki? Kutegemea uria ekaire. Kuri mugunda eka imwe wina barabara igiri. Ucio ni ugwata kuruta ki? Eka inyanya tondu no nginya mugunda no nginya tutinie barabara. It's a must. Mwene no nginya tutinie mugunda 9 meters mita kenda ti mita 3 mita kenda. Why mita kenda? Mita kenda hiyo ni it's a regulation tondu ki turabatara mita 3 cia barabara hituke mita ici 3 ni tukahitukia mai ino egi ni tukahitukia thitima na ki mwena wa mai si ni okay wikiragwo ki siwa line. Koguo ngigitinia mugunda wina mita 3 no ngari cikahituka no nduramenya ki kuri indo cikahituka thiku ici turona wifi ni cirahituka cable ni cirahituka so mita kenda kuri any amount of land kana in amount of land no nginya tungi 9 meter road 9 meter yes. Okay ne uguo niguo ukoretwo kuhana kundu those are ni regulation gutiri mugunda we ungigia title okay ndungigia mugunda title wina ki wina regulation ni cia amendetwo tondu thiku ici turakona thi sasa but currently gutiri handu digitinia mugunda dige 3 meter road okay all right haya koguo ni ukuga uhoro wa tuma gwe subdivision yes Thaici ndĩrenda gũtarĩria difference ya land subdivision na land transfer. Na mũgũri wa mũgũnda hau ũguo nĩho akoragwo na kizungu mkuti. Yes. O ũrĩa ngĩthiĩ kũgũra nguo no nginya ndingĩmenya kana nĩ shati ndagũra kana nĩ mũgũtho. Ndũngĩthiĩ kũgũra mũgũtho no kũnisha ũheo shati. The same. Ũgĩka land subdivision wakora Njogu surveyor ena eka 10 no kũgũraga eka ĩmwe. We ũragũra eka ĩmwe na title ĩrathoma eka 10. Umenye gutiri iyo no nginya tungigia surveyor aganie mugunda ucio atige eri iria eka kenda cinyiteire na ino emwe inyiteire na nocio na title deed cia mbere igiri cikumana ritwa ria ki ria mwene correct ria mwene koguo kenda ritwa ria mwene neno emwe ritwa ria mwene ino ya ritwa ria mwene tuticokagia we wagura mugunda we at that stage niho thaici riria uragura riria broker arakwenderia kana uragura kuma company kana mundu uria arakwenderia ubataire ki uthie for land transfer confirm that mugunda akwa ni 50/100 mugunda we 50/100 thaici area ikemwe akoni uragura ikemwe wagura thaici tu ungikora mundu na title ikemwe
nawe uragura ĩka ĩmwe tũgwĩka transfer already. no rĩtwa tũgũtharia Ah. no rĩtwa rĩrathario peke yake rĩtwa rĩerũ mũgũnda ndũraheo namba njerũ Okay. mũgũnda ndũraheo namba njerũ gũtirĩ kĩndũ kĩracenjio no No rĩtwa rĩtwa. rĩrathigithwo rĩkĩrwo kĩ rĩtwa rĩerũ angĩkorwo ta rĩu ũranyenderia wĩna ĩka ũranyenderia ĩka ĩyo ĩgĩkorwo ĩ transfer no angĩkorwo wĩna ĩka igĩrĩ na ũranyenderia ĩka ĩmwe ĩyo no nginya ĩno ĩka ĩkunywo ciume ciĩ taitũ igĩrĩ ĩmwe ngũnengere ũtigwo nayo ĩno ĩngĩ ũcoke rĩu ũngarũrĩre koguo he subdivision nĩ hakoragwo na subdivision tũcoke twĩke transfer correct twĩ hamwe nginya hau wonderful tũgĩthiĩ na mbere o wega na rĩu ngwenda tũmenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩhagwo rĩu stamp duty tondũ nĩ ũgwetire kĩndũ gĩgwĩtwo stamp duty yes stamp duty ĩrĩhagwo harĩ transfer yeah twauga mũgũnda wĩ ĩka 10 na rũragaywo maita merĩ ĩka 9 na ĩka 1 tigwo Yeah. gũtirĩ hĩndĩ marĩtwa marauga kuma mwene nginya mwene koguo mwene tondũ rĩtwa no rĩa mwene rĩu rĩtirĩhagĩrwo stamp duty nonyita land wait. subdivision ndĩrĩhagĩrwo stamp Oh, duty land subdivision tondũ rĩtwa rĩtinacenjia Okay, no okay. harĩa thaa ici mũgũnda wake twagania kĩ twagania maita Right. maita merĩ no thaa ici guoka transfer rĩrĩa wakora wathiĩ weka land search wakora nĩ ya mũndũ ũrĩa arakwenderia kana nĩ ya kambuni ĩrĩa yakwenderia Yes. tondũ rĩtwa nĩ rĩrauma kuma 50/100 yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mwene kana rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mwene ũgĩtransfer thaa ici tondũ nĩ twacenjia rĩtwa kuma rĩtwa rĩa Njogu Surveyor kũrĩ we mũgũri thaa ici hau no nginya kĩ tũrĩa stamp duty nĩ necessary na stamp duty ĩrĩhagwo 2% ya Value. ya mũgũnda ti ya kĩrĩa ũrenderio ya value na value value wakoragwo kũ value ni co-partner wa surveyor tondu othe makoragwo marĩ registered na Institute Survey of Kenya. Yes. Koguo no nginya mũgũnda ũcio wĩrwo kũringana na harĩa ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ ũrauma mbeca cigana ũna koguo 2% kana 4 depending 2% ni na kũrĩa icagi-inĩ na 4% ni kĩ urban kana metropolitan areas okay arafu wakorwo rĩu koguo rĩrĩa twĩkire subdivision rĩ wandutĩra area ĩka ĩmwe rĩ koguo after rĩu tũgĩka transfer hau nĩ ngũrĩha stamp duty no twĩka transfer ona hau hena stamp duty bado ũkĩnyenderia ĩka ĩmwe kiuma kũrĩ rĩtwa rĩaku yũke kũrĩ rĩtwa rĩakwa bado no ngũrĩha stamp duty no rĩhaga no agwo nĩ kũgaramĩra cost ici mathogora maya rĩu mathogora ma stamp duty mũndũ ũrĩa aenderio value nĩ mũgũri we wagũra mũgũnda niĩ already tuge niĩ ndĩ broker kana ndĩ kambuni ya kwendia mũgũnda nyuma na ĩka ĩmwe ndagaya ndaruta taitũ 8 ndaruta taitũ 8 inyuĩ arĩa mũragũra nĩ inyuĩ mũgũka kĩ nĩ inyuĩ mũkũrĩha kĩ stamp duty koguo mũgũri nĩwe ũrĩhaga mũgũri nĩwe arĩhaga stamp duty okay mathogora ma titles kũruta rĩ makoragwo mahana atĩa rĩrĩa mũrathogorana na mũgũnda okay macio makoragwo marĩ different mũndũ ũrĩa agaramikaga cost ya kũgaya mũgũnda nĩ mwene tondũ ona twathiĩ land control board Njogu Surveyor na ĩka ĩmwe na tũragania 50/100 nyanya title deed cia mbere twauga kĩ no nginya tũrute kĩ ciugaga Njogu Surveyor niĩ nĩ thiaga land control board koguo nĩ niĩ ndĩhaga ngarama yothe ya surveyor wanyita we ũragaya niĩ ndĩragaya na thaa ici ground thĩna gũkoragwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mwendia mũgũnda arendia nĩ akoragwo akĩrigwo nĩ biacara areka ya land banking rĩrĩa arendia mũgũnda ndakoragwo na mbeca ciothe true thaa ici atarĩ na mbeca ciothe nĩho thaa ici kambuni yũkaga ya mũgũnda ĩkamwĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũrendia million 11 reke tũgwĩkĩre 2 twambĩrĩrie kwendia hau niho thaa ici we ũgũraga mũgũnda ũgaikara mĩaka 3 ũtarĩ warutĩrwo taitũ wagaga kũrutĩrwo taitũ nĩki tondũ ũyũ broker kana ũyũ mwendia ĩno kambuni ya mũgũnda ndĩgũrĩte mũgũnda yenderio million 11 kũrĩ mwene no yamba yarĩha kĩ 2 yamba yarĩha 2 nginya kũrĩ kĩndũ twĩtagwo financial illiteracy mwene thaa ici ambagĩrĩria gũtũmĩrwo mande agatũmĩrwo 100 we Friday akenderio 100 citikamũguna thaa ici tondũ citimũgunaga hau nĩho thaa ici in the process ũyũ arĩ gatagatĩ
Edo kuona kambuni mwene mugunda title ndirathoma kambuni ya mugunda itiraguthoma kambuni ya mugunda nikio ukoraga uyu tondu amukira mbeca rimwe nore angiura mwene mugunda ndakirwo milioni 2 na nyu kuria ni mwakite githunguri ni mwakite nyumba cia nyu na mukonio to beacon na theci na tondu monire beacon mutia confirm mutire survey ndwari subdivided na mwene mugunda ndangitikira guthie boarding tondu athie boarding agukora DCC akore county commissioner aurio mugunda waku no endia ahura kirore mugunda ndire gucoka thutha na theci land control board aria matithiaga ati garama oragio kana ya consent koguo age whether ni murite ka anga theci tondu da consent nani we mugunda akerendagia milioni 11 no anekogire agitheuge ni mwariha 700 ni mwariha beacon ile cigwikitwo ground ni mwariha mwene kambuni 700 na kambuni toko yefta mutina confirm kana kambuni ni registered tondu kuri process ya go confirm kana kambuni registered CR12 na mutina confirm mwathi mweka mwaheo title mura transact ki urenderio ni kambuni iretwo Jogu Surveyor alafu we urariha mbeca wikiraga pay bill iretwo Mwaniki ni ukono no thi ogithi gotini this case ya thi gotini andu aria mari ground meragwa atiri rehe your proof of payment mugunda title urauga Jogu Surveyor na we urihaga Mwaniki theci wariha Mwaniki niho turagia mwene no nginya ngeo haki yake tondu ni mugunda wake inywe musavago na eviction order mwasava na eviction order theci koragwo iri maita meri niho mwiragwo ino migunda murehe milioni 1 within the next 21 days kana akoti uguo mwehere mukerwo theci uyo mwamwendeirie hingura ikesi nginake na nikio ni very important in the civic education mundu akigura mugunda ukamenya kana ni transfer kana ni subdivision na in concept ya ready title direciria okay I think ne going for no ready title maundu macio mothe tugo kuriha stamp duty kuhira process iyo yothe direciria kuri mundu angiota gugwikira maundu mau mothe na bei ya mugunda bei iria wenderio mugunda transfer tiho Dele how ndungenderio mugunda na mundu akwire when the deal is too good think twice no ngihota gukurutira title deed thatu kana akale stamp duty akakurehera maundu macio nigetha akurehere ready title tondu of course agituika riu ni egukiongerera mathogora mau mothe ri of course ni egukirihia goro na the bottom line ni marenda gukiendia at a certain level koguo we no urie woria thogora ndirenderio ri ni inclusive of stamp duty na transfer ni metakira kuga ni okay ni magukwira but the safest thing gura mugunda wagura mugunda kuri document tugaga riri already uragura mugunda wagura kuma mwene kana kuma kambuni wa confirm weka land search uga ni 50/100 na land search uka 50/100 thogora nai okwendia mugunda maundu ma transfer nigetha unegerane mbeca ni ugubatara 7 documents ici documents cikoragwo ki no nginya mungikona sales agreement sales agreement no anita yeki sales agreement no nginya mugunda uria ukorire 50/100 nweka land search land search no utumire surveyor waku kana no ungiko wina matha no thi direct to the registry no anita wina sales agreement ni mugubata gukwa mwandikaneire that niguo turagura kuri andu matakoragwo na mbeca ciothe na wamwe muthi ngugura 100 ndagura 100 ici ngiguiga ki nguriha kahora na menye sales agreement waga tungiendikanirwo ugu ati urikiraga 10,000 per month wage gwiki mweri umwe wage gwikira we na we commit iyo sales agreement na clause iyo irakwira waga ugu gusavudi thiko 14 na wasavo thiko 14 iyo ki sales agreement ni null and void na mwene ena haki yake ya kwendia mugunda ucio hold on haya ni twetikaniria ndirihaga 1,000 tuge twendio mweri ni nda kuriha mweri umwe ohe notice ya 14 days only serve after that ni igakuriha ni witikiritio kwendia mugunda ringi ungiserve notice ya thiko 14 wage ku explain no nginya u explain wanyita nigetha
usavagwo ndithiko 14 nigetha muke muikare metha-inĩ uge aremirwo nĩ kũrĩha nĩkĩ na mwaikara metha-inĩ ensure kĩrĩa mwaiguana nĩ mwandĩkanĩra waga kũrĩ maandũ mendagĩrio mũgũnda wanderio mũgũnda 200,000 muthenya mbere wekira 100 wauga ici ingĩ 100 gwĩkira mĩeri 10 10 mweri wa mbere wako ndunekira nĩ ũrandĩkirwo marũa ndũrarespond utakurespond kambuni mwene mũgũnda ena haki yakuga sales agreement is null and void mbeca iria ngiriga no mwikira ndagũgwĩkĩra ciothe sales agreement na nĩkĩo endaga gũkorwo yandĩkĩtwo nĩ wakiri sales agreement reke yandĩkwo nĩ wakiri na wakiri no nginya confirm nĩ register na Law Society of Kenya wako ũguo nĩ agũkwa andĩkĩte clause no nginya sales agreement nĩ andĩkire we ya kuma sales agreement ũguo after most nyon kwa ground nyonaga auga ũcokerio 70% or 60% koguo harĩ ngiri igana ũcokerio 60 kana 70 na ndũngĩcĩtio rĩo thaici no nginya mũthina na the agreement mwandĩkanĩre mumenye thaici ũrĩa agũkũrĩha na thaici angĩkũrĩha in the counter offer akwĩre niĩ ngwamba kwendia mũgũnda ũyũ thaici nĩgetha ngũcokeria nĩgetha hote gũkũrĩha gũtirĩ handũ ũngĩmũtwara tondũ nĩũgweterera ndũngĩ demand ndũngiuga tondũ wamũheire 100 atĩ rũcio akũnengere 70 na nĩkĩo in the hakoragwo na politics nene mũno rĩrĩa broker marendia mũgũnda na nĩtũmendete the our fathers nĩo matũthomithĩtie makoragwo o mamekaga faida makĩria rĩrĩa waga kũrĩha what do you mean rĩrĩa waga kũrĩha mũgũnda rĩrĩa waga kũrĩkia mũgũnda nĩho mamekaga faida mũno tondũ ũrarĩhĩte 3 quarter na sales agreement nĩ atuĩka null and void na hĩndĩ ĩyo we ndũrĩ na information that mũbataire gũikara thĩ mwarie ũrĩa ũkũrĩhwo broker nĩwe woyaga mbia icio hau gũthaici niho harehaga conflicts ũngĩkorwo mũgũnda twandĩkanĩte sales agreement mwandĩkanĩire na kambuni iretwo Njogu Surveyor alafu we warĩhaga pay bill iretwo mwanĩki ũkĩrĩha pay bill ya wererwo mwanĩki in fact hau angĩaga gũkũrĩha ona ũthiĩ igoti-inĩ ũrĩagwo prove that you paid na nĩkĩo twĩraga andũ ndũkanarehe mũgũnda cash always document either rehana rehana fegi is the safest kana kone pay bill ensure pay bill na title deed na kambuni cirathoma rĩtwa rĩmwe koguo land search no ekire ikiuga Njogu Surveyor title no amionire ikiuga Njogu Surveyor kambuni nĩyo kire no confirm yandĩkĩtwo Njogu Surveyor pay bill yauga Njogu Surveyor hĩndĩ no ũrĩhe pay bill no pay bill hĩndĩ yothe rĩmwe ũkĩrĩha pay bill ũrarĩha mwanĩki no rehe proof of payment ũgũikio jaji agũikia nja tondũ nĩkĩ what are you telling us why haya how tuma gwĩ sales agreement tuma the 7 documents the 7 sales agreement then nĩ ũbataire gũkorwo na consent ya board tondũ tũrakona conflict nyingĩ mũno mũndũ nĩ akwenderia mũgũnda no ndarenda gũka board-inĩ na board-inĩ no nginya arĩũka physically koguo nĩ ũbataire akwa mũgũnda wagũra 1 million the safest thing nĩ kũmwĩra ndigũkũnengera 200,000 cia mũico nginya ũgoka ũkandehera consent no ground-inĩ wamwĩra arehe consent ndĩkoragwo ĩrĩ applicable no nginya ndingĩmwĩra ũrĩa ground gũkoragwo koguo ground ũmwĩraga mũthenya ũrĩa ũkaroka board ũguo tume hau ũguo ngagwĩkĩra 200,000 consent ya board ya approval ũcio mũgũnda nĩ waku koguo toga sales agreement consent na consent ndamwĩra ground ũrĩa gũkoragwo nwanyita ground the best ground tondũ wamwĩra wera mwene na consent ũguo ti applicable in the ground no kũrĩ sheria ũrĩa yugaga na kũrĩa ũrĩa ground ihana kũrĩa ground ihana then wena consent ya transfer ũbataire gũkorwo mwene nĩ mwaihũria form ĩtagwo RL33 hiyo ni transfer document when nĩ assign na nĩ akũsignĩra confirm that niĩ ndirĩ na kengũcokia haha he consent ya board koguo no njuke Njogu nĩ ũranyenderia tuge mũgũnda wa acre ĩmwe tuge ũranyenderia milioni 2 ngũrĩhe tuge ngũrĩhe 1.5 ngwĩre ici ingĩ 500 itigarĩte ndikwamba kũrĩkia nginya ũke na consent ya board koguo no nginya we Njogu niwe nĩwe ũkũbook board ũthiĩ book board mũgũnda nĩ waku na nĩgetha nĩyo ici cia mũthia-rĩ ndĩrenda ũgagĩthiĩ ũkakĩheo ũkorio Njogu nĩ ũrendia mũgũnda ũyũ nĩ ng'ania ũyũ ũgagĩũka na maratathi maku koguo hĩndĩ ĩyo wacainĩrwo nĩyo ũkandehera nĩgetha ngũrĩhe ici nuthu mirioni itigarĩte rĩu kuma hau tũcaine
iyo reta LR 33 33 transfer document. Okay. Koguo no nyambie gukuriha no ndigakurihe mbeca ciothe utanengerete consent ya board. Ako ni ola mundu ni transaction iria cikoragwo cire nditũ mũno tũraria ũhoro wa 4 million like yoke na consent hau nduka negotiate. Okay. Wanyita? Okay. No ne dramuhe practicability ya allowance to haja itu ti ku make world a hard place nego ki to ensure dunia maundu ki ni maradi salama survey age haki yake muguri age haki yake na mwendi aguri age haki yake. Okay. that is tukinyite RL 33 transfer document kuma hau guno ginya okay na certified copy of ID card. Okay. Na this is certified copy of ID card ni ugubatara go confirm ID card diko icio umenye maundu ni marari tuha mundu ni arakoe kirete bisha nuramenye Photoshop ni thiete Photoshop you need to confirm nwanyita kuri registrar wa registration cia ID card you need to confirm kana iyo nikio ID ucio ni jogu hau ucio ni jogu na rito ni ria taito-ini kana rirathoma ria gibandi no nginya matwarane iyo ni document ya kana ni ukubata gukona copy of KRA na KRA in the portal kuri haria waheo KRA number maundu oria tuguraga nguo no nginya ndungigura igoti wikire igoti no nginya withime kana igoti so all the documents no nginya confirm wathi KRA ni makoragwo na platform ya confirm KRA ni yao irareho ya mwene ya mwendia wa mugunda okay. copy of ID card ni ya mwene ni ya mwene kuma hugo ni agufatara gukorwo na tuga document sales agreement consent ya transfer form RL33 copy of ID copy of KRA ni agufatara gukona of passports passport size photos kana passport ya guthieja no passport size photos ciake ntondo no ginya gukandikwo form ire no ginya ikaihurio that mugithie board no ginya kungiko uthi uyu ni urenderia ki uthi uyu okay hena ya muico ndirarikana kaya ketombe tuikirie kunde tumai ni waria muno nigetha tukorwo tugigicokereria tuthiite na mbere kwanirire mundu gwitwo Njogu tugitaga kumutaratara wa wendia wa kindu gigwitwo ng'undu na muno makiria transfer ni kugatia subdivision ni kugatia murathogorana nao wina surveyor wina wakiri ni wataukwo kindu kiria githini wa sales agreement yaku na uria moiguithaniria tondu maundu mau thutha mutheri ni marathie makarehe ngahia tondu muturire ndukoragwo bangitwo umuthe wahota kuga ni ugucommit uri hage ngiri gibao undu woneke na ugakorwo wi handu haceke na ni wega andu magakigura mugunda na mitaratara kiagiriire na muno makiria otugo mundu gwitwo surveyor akiuga smooth processes na hahara thini wa *317 hash tugicokereria niho ngugenda gukorwo nginegeria muhotani witu na ni thutha wa gwikira ciringi 70 na ngiri imwe gatagati na ugacoko ogokorwo wina kanya ga kuoya gathanduku either between box number 1 to box number 6 no gakorwo uri muhotani wa mbeca icio ciri hau thini twambe tuikirie na ciuria ciaku they are very much welcome whether it's on Facebook kana mwena witu wa WhatsApp nigetha tukorwo tugiteithikira hano reke twambe tutikirie survey yaku nditumai tugire nditi tucokithwa kahinda gatakire kuraihu ndukae guthie haraya Orerorera Kameme TV.